Twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Muruna wakwa jamba ya wira ndirito ihura ni ikeirie hanini na gukorwo agicoka thikũ itari nyingi muno koguo aria hothe aratwirorera ari ni njui no gikombe kia nduvia atwiroreire ni ajagia na nduvia njigua athia na stages ni njega. Asante sana. Tuna mheshimiwa Beatrice Lachi thiini wa station muthenya wa umuthi. Nyingi twina mheshimiwa ni uragithio muno jamba ya ruriri ndona andu matutumeire text makauga ugeithike sana na tini marakena ni uria maundu marathie na mbere. Team Embrace riria mwathie ni turona muthiete muno kundu na kundu. Wanjiku arauga atia? Team Embrace tuthiaga muno micemanio ya atumia na twathie tuthiaga na program, tutithia tukwaria kana ki tuthia wa mbere okorwo na economic program iria uratwara ku kwa muhano riria twari Murang'a mheshimiwa Sabira ni ahotire kuheana fridges ciake cia immunization thiini wa madhibitari 13 agicoka akiheana mbeca cia atumia cia magrufu. Koguo twenda tuthie twina kaundu turathie gwika titothie oguo mheshimiwa kuga timuthie mutige andu mutire muramera uhoro wa macani mutire muramera uguo tuthiaga tuka make sure ko ni uhoro wa health tugathie tukaririria ndeto cia health muno na tugathie madhibitari tukamenya hena thina uriku kuma twanjia ni ithwe twapushire tukimenya thina wa Kenyatta guku Kenyatta KU thibitari mbeca ni ciari cigana citigarite 600 million at least icio thirikari ikinyita igithondeka na riu ni njoi thibitari ekuo na riu twagirirwo kwiuria atiriri andu aya aitu aingi marathi India ugakora India mundu ni athire wena mundu wa guteithia na mbeca ici ciothe ri tutingioya thibitari ino ya KU tunyitithanie na thibitari emwe ya India ndagitari mokage guku ukira guthia muno India ati riu wathie India ni tondu maybe hinde gutire equipment kana medication iria ungiheo guku nikio uratwaro India. Riu eyo nio one policy turenda go push riu rucio tugakorwo JKUAT tuthia tukanyitana na universities rucio twe JKUAT bata wito wa JKUAT ni ati food security. Thirikari ni irariria uhoro yesu wa food security no kariganirwo atiriri ni tureka very poorly in research na warora ndwari ino ya cancer ndwari ino ya cancer ni undu wa wendi witu ithuĩ enyewe ati twa compromise ile maundu mothe for the last 10 to 15 years to 20 nima to compromise ite fertilizer ito tuga compromise seeds cito tuga compromise uria twikaga maundu haraka mundu one mbeca haraka ona marigo kaigwa ni matheco cindano nigetha meruhe no nduramenya atiriri ndwari ino riu neoka iranyita everyone no gutie mundu urori atiriri how do we prevent now cancer than riu ko deal na mundu urwarite already cancer ino the best ni kumenya prevention itu ni gucokerera irio ici citu tuthiaga andu makahura ndawa ukahura ndawa mboga rucio wethoko ukiendia no ni urahurire ira ndunamihe kahinda karia kagirire ningi no muhaka tuhure na pesticides icio tutingicokerera twicirio uria amaitu mekaga tene acucu aria akuru mahuthiraga jivu muhu mahuthiraga muhu magatukania ukona ni na bado no mego spray na utie mundu kurwara koguo no muhaka tucokerere twambe twiyurie koguo rucio tukiari uhoro wa food security twenda twambe tumenye thina uria wari wa galana na mathina maya mangi mothe no thina uria munene tuguteithia atia mu Kenya understand reke tucokerere uria twahandaga indo citu tene tucokerere ni turamenya tiri ni muthuku acidity ni nyingi muno
institutions iria ciothe cihetwo nĩ thirikari mbeca cia kũruta wĩra ũcio rĩ nĩ marahota gũthiĩ test nĩgetha mere mũrĩmi haha handũ ũngĩhanda nyanya ũhandĩte mũno nginya tĩri waku ũhana nona handa gĩtũngũrũ ĩ ũcokie tĩri ũhane kaũndũ kangĩ rĩu ũguo nĩguo ithuĩ tũreka na tũtigũthiĩ kũu tũrume mũheshimiwa tũrume Angau ũcio tiguo tũrenda kũndũ mũrathi kwani deputy president muhe gĩtĩo gĩake president muhe gĩtĩo gĩake former prime minister muhe gĩtĩo gĩake Musalia muhe gĩtĩo gĩake Kalonzo muhe gĩtĩo gĩake tondũ nawe ũretha gĩtĩ kĩu kĩnene rĩ ũrĩthiĩ thĩinĩ wa andũ acio othe ũngĩmaruma rĩ andũ ao maiguaga atĩa tondũ ũguo ithuĩ tuonaga president nĩwe witũ rĩ ũguo nĩguo andũ acio angĩ marona mũtongoria ũcio nĩ wao nĩ mũroya kahinda kwaranĩria na Wanjiku one on one ĩni arauga atĩa nĩkĩ arenda Wanjiku wa mbere akauga nĩ arenda kuona bei ya indo igĩcoka na thĩ atĩ ũngĩrora Kenya thaa ici irio Rwanda is cheaper than Kenya no menye matirĩ ocean ta ithuĩ matirĩ Mombasa ta ithuĩ moyaga indo ciao ciothe kũ either Dar es Salaam kana Mombasa no wathi kũrora irio ciao nĩ ũkũgũra cukari cheap Rwanda nĩ ũkũgũra mũcere cheap Rwanda nĩ indo ciothe wathi kũrora waru it is cheaper in Rwanda gũkĩra gũkũ Kenya ũkeyũria atĩrĩrĩ tugaga twĩ thĩinĩ wa East Africa nĩkĩ irio ciĩ raithi Tanzania nĩkĩ irio ciĩ raithi Uganda nĩkĩ Kenya twĩ igũrũ nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ twatigĩrĩire mũndũ okaga akahũra bei yake na ndũramaka Wanjiku nake rĩ ekũgũra atĩa irio ici nĩkĩ ũraigua andũ makĩrĩra matumbĩ marauma Uganda waga ona thirikari ĩngĩaga kuga matumbĩ matikaume Mũkenya gũthiĩ Uganda agũre matumbĩ na oke endie na bado one faida na nĩ ekwendia raithi gũkĩra matumbĩ marĩa marathondekerwo gũkũ na hau no thĩna koguo no mũhaka ko ithuĩ Kenya twĩ thĩinĩ wa East Africa no mũhaka twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ thogora wa indo nĩkĩ witũ kwĩna goro gũkĩra kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa tax ici tũrarĩhia andũ kana nĩkĩ kĩratũma yes Mheshimiwa rori ici tũrona Juma na Kiumia kũndũ guothe kũrathio o twaigua Juma na Kiumia ona ngoro nĩ nginya Harambĩ tutiraigua rori yoete magũrũ ikahũrwo mwaki igatwarwo ikamba-inĩ kwa Ngilu tutiraigua yoetwo igatwarwo Western tutiraigua ũngĩ moete magathiĩ Taveta tutiraigua ngĩ ona Mombasa ĩrĩa yarĩ hiũ mũno na maũndũ ma siasa ciothe irarehwo Gĩkũyũ-inĩ andũ makorania atĩrĩrĩ kaĩyo gũkũ kwĩ siasa kũrĩa kũngĩ itihũragwo wĩkĩte ũguo Njengai Beatrice augire tũtiendetwo nĩ andũ to some extent yes no rĩu rĩ nĩ tũikarĩte na andũ wega tondũ Njenga gũtirĩ mũndũ wĩhotaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ arĩ wiki nĩgetha Uhuru wa Kenyatta mũgathe atuĩke president rĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno matarajio ũguo tũraria nawe na tũkaikara na njĩra njega mũno na tũrarĩ na thayũ mũingĩ mũno mĩaka ĩyo kuma 2013 nginya 2017 na mũnini wa bũrũri na andũ ake magĩtũnyita mbaru na tũkamũkenera mũno na tũkamũkũngũĩra atũraga okaga gwitũ na gũtirĩ mũndũ wanegenaga kahinda kau gwatuĩka nĩ atũringia nĩ twaringa rĩ ũkĩenja gũtuĩka ndagokaga atwarĩtie rũtha no hĩndĩ yokaga rĩ gũtiarĩ mũndũ warĩ nakĩ kwarĩ kũhingũre rĩu ngũria atĩrĩ Njenga ithuĩ rĩ twarĩ na mĩario twaririe na mũgathe Uhuru wa Kenyatta akiuga na titũ twamwĩrĩte na tũtiamũrĩtie akĩruta kanua gake akiuga ũrĩa tũgũikara twarĩkia kũringa rũĩ rĩ aheshimiwa amwe makĩanjia kũrehe siasa kuga mũndũ tũtimũĩ anga tũtie anga ũthiĩ na kũu kwanyu rĩu rĩ siasa ĩkĩanjĩrĩria andũ amwe rĩ ta ithuĩ rĩ arĩa twĩna ciana rĩ tukauga ithuĩ tũrĩ andũ a biacara rĩ biacara ĩrutagwo na kĩndũ gĩtagwo credibility na trust nĩgetha mũndũ akũhe thirĩ rĩ no nginya gwĩtĩkie atĩ wamwĩra nĩ ũkarĩha nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkarĩha ithuĩ twarora tũrĩ atongoria igana na tukiuga tũtingĩtĩkĩra ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tuoneke tũrĩ andũ a maheni na andũ a kũhũthĩra andũ na andũ tu atĩ twaringa rĩ tukauga nĩ ithuĩ tweringia
ithuĩ nĩ tũĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũrĩ ithuĩki, no nginya tũikare na andũ arĩa angĩ tondũ bũrũri ũyũ rĩ tũrĩ kũndũ guothe na ithuĩ tũrĩ andũ a biacara na andũ angĩkorwo matingĩtwĩtĩkia kaũndũ karĩa twarĩtie rĩ ona biacara gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia tukiuga ithuĩ tũtingĩenda kuona rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũkamenwo na rũnyararwo atĩ tũrĩ andũ a maheni, tũrĩ andũ matarĩ kĩrĩko, tũrĩ andũ a kũhũthĩra andũ, tũrĩ andũ matangĩhokeka nĩ mũndũ. Tukiuga ithuĩ rĩ nĩ tũrĩ gĩtĩo gitũ na ithuĩ tũtirĩ mĩkora na ithuĩ tũtirĩ andũ a maheni na ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhũthĩra andũ, ithuĩ tũrĩ andũ ega tondũ tũrĩ andũ a biacara na biacara ĩrutagwo na irĩko. Atĩ njenga ndoka nduka-inĩ yaku wanengera indo ngakwĩra ndendia nĩ ngakũrehera mbeca nĩ ngarehe no mũthenya ũrĩa ngendia ũigue nĩ ndathiĩ nduka ĩngĩ nĩ ũkanyarara na mũthenya ũngĩ ndingĩgacoka ndũkangombera ngombe indo gwaku thiĩ nyendie handũ anjũke ngũrĩhe kĩrĩa warengerete rĩ thiĩ nduka ĩngĩ ngũre kũndũ kũngĩ na no ũkũmenya nĩ ndekate. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ tũtikwenda gũ profile ta tũrĩ andũ a maheni, ta tũrĩ andũ a kũhũthĩra andũ, ta tũrĩ andũ a kũrutithia andũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ, nĩ tũkwenda kũgitĩra gĩtĩo gitũ. Na ithuĩ rĩ arĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ tũrathiũrũrũka rĩ ta rĩu niĩ ta deputy president ũkĩte gwakwa rĩ na nĩkĩ andũ akwa mamwendete na makanyenda rĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩoka na kĩrori atĩ kwarĩria andũ acoke athiĩ. Okire mweri wa kerĩ akĩhingũra barabara ya kuma handũ hetagwo Kagoci nginya university ya kilomita 10. Tukiuma hau tũgĩtonya cukuru wetagwo Gathirathirũ agĩtiga magũrĩra loka, gũtirĩ mwana ũtarĩ loka yake na gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Tukiuma hau tũkĩingĩra cukuru wetagwo Ihwagi agĩka guo, tũkĩingĩra cukuru wetagwo Ihwagi secondary agĩmateithia, tukiuma hau tũkĩingĩra cukuru wetagwo Kĩamwangi na ũngĩ wetagwo Kĩaritha-inĩ, andũ acio othe agĩtiga nĩ amateithia. Mũthenya ũngĩ agĩũka parish ĩtagwo Reteti, parish etĩtwo nĩ atumia a Women's Guild mena project yao ya kũgũra mbathi ya gũthiaga Moiki ya gũthiaga Mothoni akĩmateithia makĩgũra mbathi. Mbathi ũyũ ũmũthĩ ũrĩ tũraga kũu niĩ mwene ndĩramĩkĩrĩte maguta ngathie na Cristiano na Ikuru kumagaria mũtungatĩri witũ wetagwo Reverend Elosi. Kaũndũ andũ marona, kaũndũ andũ mararirikana. Akiuma hau mũthenya ũngĩ agĩũka etĩtwo nĩ kĩgomano kĩa andũ metagwo kanitha wa Pefa mena igongona inene mũno rĩa kũingĩria atungatĩri wĩra, tũgĩtinda kũu nake ta Mũkristiano. Rĩu rĩ tũtirĩ tũka kwĩya andũ ndeto cia ũteti, tũkĩte maũndũ ma gũkũria na nĩ maũndũ mega. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa makwenda gũcindana na acio rĩ nĩ matige kũhaica kĩrori igũrũ kũhe andũ horo. Ũguo Beatrice arauga rĩ Embrace ĩthiĩ handũ ĩkore atumia menaga challenge makiuma kũu makĩinũka rĩ matige mena solution. Ũtige wa impact andũ acio in whatever small manner. Rĩu rĩ horo ũcio nĩ ũkũmake meaning. No rĩu wa kũingĩra kĩrori tu wa gũthiĩ na barabara rĩ aini magetwo nĩgetha magucĩrĩrie andũ tondũ andũ nĩmagĩkoragwo makĩenda entertainment andũ makaihũra. Andũ magoka maihũrĩte kĩrori nĩ wakĩmona hala kĩrori igũrũ ona matirona nginya ha kũrũgama. Andũ angĩ nĩ maingatirwo nĩ raia kwao, rĩu mũndũ wothe waingatirwo nĩ raia nĩ hĩndĩ mokĩrĩte tondũ hena kĩrori gĩkomboretwo nĩ mũndũ na ndũĩ nũ ũkomborete na kĩrori kĩu kĩ goro. Rĩu mehara no maikoroboni maranengerwo kwaria ndeto ta rĩu ndaigua ikiario hau rĩ maũndũ maya ma marũa rĩ maũndũ macio me igoti-inĩ njenga. Na ũndũ ũrĩ igoti-inĩ rĩ wendaga gũtigana naguo ũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtu ũrĩa gwĩkĩte te. No nĩ tũtuĩte rĩu andũ magatuĩka imenyi. Andũ mũndũ ndarĩ andĩkwo wĩra borithi ti wakiri ti jaji nĩo matuĩkire experts a macira. Andũ ũguo na mũndũ ndarĩ rĩu niĩ ona no ngĩaria tondũ niĩ ndakĩrĩ wa uniform ĩ ndakĩrĩ ndio rĩu niĩ no ngĩaria ona ndingĩkĩaria no njuge nĩ njũĩ kaũndũ kanini ĩndo ndanakorwo mũndũ ũyũ ndarĩ andĩkwo wĩra borithi ndarĩ andũ wa CID mũndũ ũyũ ti karanika igoti ti wakiri tio no macira ehare kĩrori igũrũ ĩgũtarĩria cira ũrĩa ũthiaga nĩ kĩmenyi. Andũ acio nĩo marathũkia na reke ngwĩre na maracoka gĩkũyũ-inĩ nĩkĩ maracoka gĩkũyũ-inĩ tondũ rĩrĩ maracoka gwĩkaga ũguo njenga hĩndĩ yothe yaituĩka rĩ succession na reke tũtige kwĩhenia siasa nĩ gũkorwo ci igũrũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ yaituĩka kuma ituĩka rĩa kuma Kenyatta tũgĩthiĩ kwĩ Moi mĩaka ĩyo ya mũico kwarĩ na ndeto nyingĩ mũno ciathiaga na mbere. Ituĩka rĩa kuma Moi gũka Mwai wa Kibaki kwarĩ na ndeto nyingĩ mũno. Ituĩka rĩa kuma Mwai wa Kibaki gũka Uhuru wa Kenyatta no gwĩ challenges cia twagereire cia macira ma ICC na ndũĩ na gachagacha na maũndũ maritũ mũno. Ona rĩrĩ
hindi ciothe riria muthamaki arakinya kumagara na clear ria andu moe ni kumagara araumagara andu makigeria gwiceta aria makoragwo na muthamaki to matirenda kwehuta hau no mende kurehe mundu wao uria mari controlaga na mwaria mangienda guka kuingira hau ri na mundu marenda kuingira koguo ri thigithigio na gacagace no nginya rikorwo erikuo no kira tukwenda ni tumenyerere tutika kirie ndeto nja uhoro utuike wira ni ukurema gwika atia kurutika kana siasa ikihaica iguru muno utuike andu gutiri wira ungi marikaga atia marirutaga na nikio ithuĩ andu aria tuthiaga ithuĩ tukoragwo na president taru ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni ndimwitite gwakwa Mathira akahingurira thoko ya Karatina thoko ina andu makiria 3,000 kundu andu marathukuma makiria ciringi milioni 10 o muthenya president we mwene agiuka tugitinda nake deputy president ni okite ithuĩ andu aria turamenya ora tureka ri tukoragwo raini ya development na gwitu gutire mundu twitaga guka kirori iguru taru guru ni ndigimeta gwakwa no yukire niki kuria hanikire turona CS atitimuro atiriri jenga ni ndiramakira ndirare ruraya ni mai marare ni ndirare ruraya reke ngwire jenga ni kwi maundu itangihota ku understand minister wa thirikari arehete mai gwaku mai andu magite mai miaka 10 nayo atimia maihoire hau na thuri mokite kuona mai makirehe metereire minister mataririe gukanjiriria rina miberethi ikwenjwo na anakera ithu tumakwandikwo wira tureciria project ino ekarika mweri wa kaiganona ni mutigwekirirwo mita muririhaga mbeca ciganona mundu uri othuritwo ni andu oke na nyanake ahurunje mucemanio ucio minister wa thirikari ya Kenya aigatwo muthenya barigishu andu meroreire niguo ndiroria county commissioner atiriri niguo ndiroria county commissioner atiriri twi handu turari nake araria no rume muno tutigwitikira ikundi ithondekwo cici ni ateti cia guthukia maendeleo onokorwo wiu ni tugukuoera hatua ndiramwira tiga kuma riria uhoro uyu wonekire ni thiku mugwanja woete hatua iriku uciaci ari hau DCC ari hau borithi ciari hau gutiri hatua one mwe tuonire borithi guria tirijenga minister wa thirikari aigatitwo na thigari na federali kwanza thigari icio cia kiunjuri ni ciekire mahitia muno tondu gutiri hindi thirikari ingiura magirirwo marute ngari yo federal ithietare na federal to thirikari ndiuraga ni riria ndari ndiu twabundithagia atiriri ungigathie kundu kurehe thina ri wina ngobia gutuika ni ukura ri wambe urute ki wambe urute ngobia wikire muhuko riu andu maroria atiriri andu a kawaida akikorwo minister wa thirikari no aigatwo ne anake mabangitwo ni mundu ri ithuĩ tutari security ri ithuĩ andu a kawaida ri riu ri twiha tutari nginya njuguma twiha riu ithuĩ ni reke ngwire jenga ni ndiraconokire muno na ni njonokete muno tondu ni ndirire Mwangi wa Kiunjuri athia ndehere mai twina atimia tukamutunga Kangocho tukimuinagira tukimwagira ngemi tucoke arikia tumuthambie maguru na tumuhake maguta tondu mundu wothe urakurehera kindu jenga ni mundu wa kwamukirwo na wa gukungwirwo ni twaconokire tondu arire tondu na ni tworirie mundu gwitwo Mheshimiwa Joshua Toro niwe national chairman wa chairman wa National Irrigations Board ati onake ndaheirwo kanya na nguria atiriri jenga gwatuikaga ati Kiunjuri ati arahurwo ati ni arario teti Kiunjuri ahetwo wira ni president angikorwo na thina na Kiunjuri ni akumwita mukanie kana muvute we uretua nyabara wa Uhuru wa Kenyatta wiu ati we ni uroriria Uhuru uria ma minister make magirwo no kuruta wira na ningi ono ko ni aririe ri arikitie kurehe mai ri gukiaria he mahitia mariku na andu marenda mai na andu maihwire hau yaka 10 nayo meterire mai riu athuri ku marehete thina atimia riu andu maroria atiri jenga na niguo ndiroririe county commissioner ndiramuria riu county commissioner etagwo Kipkemei twarutaga wira nawe nyiri no nani hindi urokire ri ndeto ici tutitwa korwo nacio guku kuma hindi ya wiyathi andu anyiri moka goko matigo kwenda maguthikiriria na matiaragia no irebe-ini magakuringira irebe-ini thini hau niho mekwaria na matiaragia ndeto icio cia mbugiririo cia kugiriria tutire twaciona kuma hindi ya wiyathi ndiroria county commissioner cia atiriri riu Mwangi wa Kiunjuri tondu minister ri tondu gukiuga ndaga ukanyiri ri riu okana na kiake ri tondu we ni ware mundu kumugitira kuma aingatwo ri gutire hatua woete
atua gukari to ni ari giukari abange anake yake auka kumugitira mutimio gwitwo mukami maitu wa county to ni augiriye muno ni anake acio ri babangitwo ndakari ri abange anake yake niä tondå hiå cio wabangä maå ndå macio ndakenaga nä å rä a njaragia rä ndoka må cemanio nani njå kena anake akwa o må ndå okena anake ake rä u twä na bå rå ri au problem ä yo nä county commissioner na andå ake kwaga kuoera må njumbe å cio hatua na anake acio tondå okorwo nä yoirwo rä rä u ona må thenya å ngä andå nä magä a na thayå atä rä rä kwagä na må cemanio rä wä na thirika rä u mwonanire ta gå tarä thirikari aningä njenga minister wa thirikari wina bendera kuingatwo ni nyanake uguo andu meroreire ri andu uguo meroreire na TV ciroreire ri gutire kuoneka giconoko athuri mara matirahota nginya kwaria nginya atimia ni guconoka ndeto icio iraria andu makauga tigana cio tondu kwina haho riu andu makoria atiriri kai gwatwikire atia kai mundu uyu mujumbi wena hinya muingi atia angiuka aingate minister mucemanio na nyanake andu meroreire thirikari na ni development okire kurehe ndagukite undu ngia gukite kurehera andu mai riu tukoria athiri andu ariraigwa makiuga athiriri uhuru aheo gitio uhuru are kwarute wira riu ndiroria athiriri angikorwo we no urabanga nyanake cia kugiria wira urutike uria uhuru wa Kenyatta arauga arutike ri mundu urahura uhuru ri ni uri ukurehete maendeleo kana uri uroka kuingata minister arehete maendeleo rugamira hau tugicoka ni tukuria athiriri na ni drona ona thiini wa mitandao no kurathi na mbere na kwariririo muno uhoro wa anake ikundi ici ciranjia gucokererio na uru muno ni ati ikundi ici cicokagiririo ni atongoria ikahuthirwo gwa kahinda magacoka makinya haria makabacania magacoka mathie ko tugacoka twike bakore atongoria wacio wacho reo makamaria marigwa gwathithia makamatanuka na tothi mundu gwitwo mheshimiwa Michuki ni okerire muno na akedeal muno na ikundi tiganite thiini wa bururi uyu mwarikuo kahinda kau warikuo wathanini ucio hingo iyo ni tukurania ikundi ici ni muraciariria mugithie embrace ni murathi mukariria airetu na anake mukamera mutigagerio gacira gaka tondu niko turona gakianjia kureho irori ni twarora twanjie guthikiriria tukona gacira karia karoka ni gacira gatari kega tuikirie coke kaida gatari kunene